Itũũra-inĩ rĩa Rapsu, Galbatula, kaunti-inĩ ya Isiolo, nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari yambĩrĩirie tabarĩra cia ũrĩmi nĩguo gũteithĩrĩria aikari kũgarũrĩra kuma ũrĩithi wa mahiũ kana kwambĩrĩria gũtukania ũrĩmi na ũrĩithi. Tunajaribu kubadilisha maisha ya watu wa sehemu kame. Mara nyingi kwa muda mrefu wamekuwa ni wafugaji, ndio tuweze kuboresha uvumilivu wao wakati wa ukame, ndio waweze kujitegemea na kupunguza makali ya ukame. Basi ndio tunaweka mikakati tofauti ya kwamba wengine wawe wafugaji, wengine wawe ni wakulima. Sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, lazima tujaribu kufanya ukulima ya aina tofauti. Hatuwezi kamwe kutegemea tu ufugaji. Mũtũrĩre ũyũ mwerũ wa ũrĩmi nĩ ũndũ aikari a gũkũ maroneka makiamũkĩria, makiuga nĩ mambĩrĩirie kuona umithio na mĩtũrĩre yao ikambĩrĩria kũgacĩra mũgarũ na rĩrĩa marehokaga ũrĩithi tu. Walikuwa na miraa, wanakula miraa zamani town. Sasa hivi wako hapa. Kuna maduka ziko hapa ambazo ni kutoka locals tu hapa. Chakula ile zinaenda hii town yote inatoka hapa. Rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ nĩruo NDMA rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtwarithia tabarĩra ici cia ũrĩmi na gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na maaĩ maiganu ma kũrĩma. Ukiangalia zamani walikuwa wanafanya ile fallow farming ambayo maji mingi ilikuwa inaenda kwa waste. Lakini baada ya kufanya hii mradi, maji mkulima ambaye alikuwa anapata maji ilikuwa wa mwisho alikuwa anachukua kama 10 hours kupata maji. Lakini mradi tumeweza kuifanya na ule mkulima wa mwisho anaweza kupata na chini ya dakika 10. Tĩri wa gũkũ Isiolo ũrĩ na ũnoru wa mwanya na iria ciothe irarĩmwo gũkũ nĩ irutĩte magetha mega, kuonania aikari mangĩtĩkĩra kũiyũkia ũrĩmi na njĩra njega no magethe irio njiganu ciao cia kũrĩa ona cia kwendia. Ardhi ya Isiolo ukiangalia zile sehemu ambayo tunaweza kufanya ukulima, ni sehemu ambayo tukifanya ukulima kwa njia mzuri inaweza kulisha hata Kenya mzima. Tukiendelea hivi hapa njaa itaisha. Maneno ya relief hii yenyewe ni tunaweza peana hata msaada. Ikinya rĩu rĩngĩ thirikari yugĩte nĩ gũteithĩrĩria arĩmi aya makorwo na thoko harĩrĩku ya magetha mao na gũtigĩrĩra kũrĩ na barabara njega nĩguo kũmahũthĩria mũrigo wa kumĩria indo kuma mĩgũnda-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.